Mũirĩtu. Ĩĩ, wake. Rĩu mũirĩtu akĩmũhũrĩra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Baba, niĩ ona nĩ ndĩronire mũndũ ĩ." He mũndũ nyonete werũ. Ĩ, na gũkũ mwanake ĩ. Na rĩu aranjĩrire atanandwara kwao rĩ, niĩ ambe andehe amenye ke amenye mũcukoro na hagĩtuamba nĩ Gatũndũ North na gũkũ kwa mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu aragĩbanga na maragĩthiĩ kĩ na maragĩthiĩ gwa ithe. Rĩu mathiĩ gwa ithe rĩ, ithe githĩ ti akĩroke? Rĩu marakinyirie ũtukũ. Rĩu makinya ũtukũ, ndũĩ rĩu mũtigũtira mũkĩaria mĩario mĩingĩ. Noguo. Ĩĩ, mwanake ũyũ arakĩrwo rĩ, ĩhĩ, mababa, mũndũ nĩ ũyũ ĩ, na nĩ wakuma we Western. Ona Western. Ĩĩ. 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 Nĩ kĩheo kĩa Na baba wao rĩ, ona arera mũirĩtu, ona no arerire mũirĩtu. Ona ũtanjĩrĩte ũrĩa arĩa angĩ marĩ ndamenya. Ũrĩa hihinya ngima rĩ, nĩ ndamenya ndindona mũndũ anyina nyeni mbere ya ngima. Atĩ arambirie na tũnyeni, arabu ĩkĩrwo nĩ ici mũramba gũcabwo nyeni. Atĩ ciaigwo hau arakundire ta cai. Acoka hinya mũtu. Auga atĩrĩrĩ, Ndona kunda nyeni. Amenya nĩ ama. Ndona inĩkĩrĩria gabakũri ka nyeni, ndamenya ũyũ rĩ. Ũyũ ndona ĩrĩa mũrata ũngĩ wakwa wahanaga ũguo. Acoka hihinya ngima mĩtwe gĩkũmbũrũ kĩmwe akũrĩaga ta mwanga. Ona andũ mangĩingĩra gũkũ tũngĩ mangĩcia tũmũheire mwanga. Ndamenya mũndũ nĩ wa Cinyaru. Ĩĩ, ndĩramenya ũyũ nĩ wa Cinyaru. Ehe, etagwo atĩa? Etagwo Baraza. Oh, kĩmwe kĩmwe bangĩre magũkĩrara we mũgũkĩrara wega tũgakĩaria kĩroko. Ona ndikwenda gũkĩaria mĩario mĩingĩ. Na baba wao aragĩkoma tondũ akĩrĩ mũnogu. Rĩu rũcinĩ rĩ, gacamũku rĩ, ithe wa Mwakania rĩ, ndagĩũkĩrire rũcinĩ. Rĩu kwaumĩra kariũa, mũgeni ndegũgĩũkĩra kĩndũ thaa 4, na nĩ mũgeni akoraga twĩ hau na karaĩ na gataurũ kaigĩrwo sturu-inĩ. Kĩhure mbico. Akĩhure mbico, arethamba ethamba rĩ, ona baba no era mũirĩtu. Ĩ, nĩ ũyũ nĩ wa Western. Arateithia maĩ kĩraya gabucucia kanua na akameria. Atĩ ire manyuaga maĩ kĩroko. Ndagĩtie na gĩkombe nake. Baba ũyũ mawĩra marĩa arutaga rĩ, nĩ survivor, masurvivaga ũguo. Ithe wa Mwakania rĩ, nake he kanyamũ arahũra na gakũnia ta mboco. Arakĩhũra areta aragĩra aranjia kũcunga hau na kũhuha. Na araihũria irebe. Nĩ bangi, nĩ bangi arakonyoraga. Akonyoraga nduku. Ĩyo makĩaragia hau. Ulisema kwenyu ni Kisinyaru. Mimi nishatembea huko mara kidogo. Lakini Mimi ni kutoka Sinyaru, nafanya lakini kazi nafanyia wapi? Nafanyia Katundu. Nafanyia Katundu town. Oh, hiyo ni mzuri. Na mimi ni kazi tu hapa kidogo, sababu kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi mimi nausanga yangu Gatundu North na yeye anauza South. Lakini sasa tumekubaliana, ameniachia Kiambu na yeye ameenda akashika Murang'a yote. Sasa hivyo na yeye sasa hii mali yake imeenda chini. Mimi mali. Sasa hizi mali yake imeenda chini. Sasa mimi ndio na supply yeye, anakujia debe moja. Hiyo hiyo umeona imejaa. Mũthuri akirĩte ũguo. Rĩu kĩndũ thaa 7 rĩ, nona nginya bangi nĩ ĩgĩrirwo. Ĩĩ, nĩ yagũrwo, nĩ yagĩrwo. Nĩ yagũrwo na nja gũkonyora ĩngĩ rĩu ĩ kĩnuthu kĩrebe. Ĩĩ, rĩu mũthenya wa Mwakania rĩ, kũra mohoro ma Kameme TV maragĩũka. Kũragĩtuĩka nĩ kũrarĩ na gĩcanjama Gatũndũ ĩ, ona OCPD wa kũu rĩ, ũyũ haha nĩ akĩheana ũhoro gĩta. Ithe wa Mwakania aragamba, Ngai! Ngai! Kumbe kanda ĩno ĩrahikia mwarĩ rĩ, nĩwe OCPD. Eni na arona hau akiuga, "Hapa Katundu ni ukweli jana kulikuwa na mambo hivi hivi, lakini mimi kama OCPD nataka kuhakikishia." Akagwire aracotheria ndirica-inĩ ũguo auga atĩ Na niĩ ma nĩwe. Mundu nĩ mũmbirarũ. Ararũkire ibati rĩa bedroom, arabuba mbembe. Eni rĩu makenja mwaka nĩ baba kathire kũ, baba, baba, o rĩmwe gathimũ karaingĩra. Mwakania. Gũkũhana atĩa? Nĩkĩ, baba? Ũkandehera thu mũciĩ. Ti thũ. Ini ndigũkũnyi. Ũragire kũnjĩra ũcio nĩ mũthigari nĩkĩ? Ĩ, baba ũyũ akoragwo e OCPD kũrĩa. Ngai Wahumbũria thoguo njaga. Nĩguo ndeyanĩka. We mwene mwakania nĩ ũĩ wothe wanjĩ wothe wonje na wathe wa thoguo. Ndakonjora ikũnia igima rĩa bangi. Eh hau. Eh hau. Mũthigari ũcibiri. Ikamwakania ũkũhana atĩ nũhanĩka thoguo rĩ. Rĩu wanjĩkia irima rĩhana atĩa hihi. Na yathiĩ akĩonaga. Ĩrĩa ĩngĩ nanjia kwanũra hau akĩonaga. Ona nginya customer. Ona nginya customer ciakwa. Mwakania nĩ ũĩ mũici na borithi akenaga akua. Rĩu wanjĩka atĩa? Arakio. Na ũkĩmenya kana kũrĩa kĩrĩ. Rĩu ndarĩ aroneka arorio nĩ mwakania baba wĩkũ? Ndigũkwĩra. Tondũ no ũkũmwĩra. Ũkwĩra mũrũme guo. Mũka wa mũmbirarũ no mbirarũ. Teimano. Mwĩra we wahota mwĩra ndĩkure coi rĩu. Nĩtwambie na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Na nĩ tũkwambia na kiugo gitũ kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 86 mũhari wa 15 nginya 17. Psalms 86 and verses 15 to 17. Rauga atĩrĩrĩ, nowe Jehova we mwathani ũrĩ mũrungu mũigua tha na ũrĩ mũtugi, ndũhiũhaga kũrakara na ũiyũrĩtwo nĩ wendo na wĩhokeku. Wĩhũgũre ũndore na ũnjiguĩre tha, he ndungata ĩno yaku hinya waku na ũhonokie mũriũ wa ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku nĩguo thũ ciakwa ikĩone iconorithio, nĩgũkorwo we Jehova nĩ ũndeithĩtie na ũkahoreria. Amen.